Mwĩrĩ wa Julie Ward wakorirwo ũtinangĩtio tũcere tũnini na gũcoka gũcinwo werũ-inĩ wa mũgũnda wa nyamũ wa Masai Mara. Thutha wa kahinda, ũthuthuria wa borithi nĩ wonanirie atĩ Julie atũnganire na gĩkuũ gĩake rĩrĩa atharĩkĩirwo nĩ mĩrũthi ĩrĩa yamũtinangirie na gũcoka gũcina kĩimba gĩake. Ona kũrĩ ũguo, harĩ ithe wa Julie kwarĩtwa John Ward, mũrũthi ũrĩa woragire mwarĩ wake ndwathiaga na magũrũ mana, aca, wathiaga na magũrũ merĩ, na warĩ kĩmwana kĩa mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo kwarĩtwa Jonathan Moi. Gũkũ nĩ Wĩrore Tales, kũrĩa ng'ano cia ma nĩ cia kũmakania gũkĩra cia gwĩtungĩra. Julie Ann Ward aciarirwo Mũthatũ 20 mwaka wa 1960, mwana wa mbere harĩ aciari ake Jan na John Ward. Agĩkinyia mĩaka 27 arutaga wĩra ta mũteithĩrĩria wa ũcabithia wa mabuku itũũra-inĩ rĩao rĩa Bury St Edmunds kũrĩa Suffolk, bũrũri wa England. Kahinda-inĩ gaka nĩho atuire matua magũkinyĩra kĩoneki gĩake gĩa gũkanatuĩka mũhũri wa mbica wa nyamũ cia mũtitũ. Na nĩguo kũhingia kĩoneki gĩkĩ gĩake, nĩ ahoire rũtha rwa mwaka mũgima kuma wĩra-inĩ wake na agĩkuruhania na gĩkundi kĩa andũ angĩ arĩa marĩ na muoroto ta wake. Kuma mweri 7 wa Mũratho mwaka wa 1988, Julie na gĩkundi kĩa arata aya erũ nĩ mambĩrĩirie ng'endo ciao gwa kahinda ka mĩeri 7 ĩrĩa yarũmagĩrĩra, kũrĩa macerire mabũrũri ta Spania, Morocco na gũgĩkinyĩra mweri wa Moria Nyoni magĩkinya kĩhumo kĩa andũ bũrũri wa Kenya. Rũgendo rũrũ nĩ rwakinyire mũico na gĩkundi gĩkĩ gĩkĩinũkĩra kwao bũrũri wa England, o tiga Julie ũrĩa watigirwo na thutha nĩguo akahota gũthiĩ kwĩyonera na kũhũra mbica ngatata cigĩkĩra rũĩ rwa Mara. Nĩ aheirwo wĩikaro nĩ Natasha na mũthuriwe Paul Dickson a kuma Ngeretha mũgũnda-inĩ wao mwena wa Lang'ata. Na kahinda-inĩ gaka noguo acemanirie na mũthomi kuma bũrũri wa Australia kwarĩtwa Dr. Glenn Burns. Kuongerera ũguo, nĩ agũrire ngari ngũrũ mũthemba wa Suzuki Jeep nĩguo kwĩhũthĩria mĩthiĩre agĩthiĩ mĩgũnda ya nyamũ itũũra-inĩ rĩa Nairobi. Na ngari ĩno nĩyo ahũthĩrire hamwe na mũrata wake mwerũ Dr. Glenn Burns mũthenya wa kerĩ mũgaa wa kerĩ gũthiĩ nginya Naroko mũgũnda-inĩ wa nyamũ wa Masai Mara. Atigire arĩha ndege yake ya kũinũka bũrũri wao wa England ĩrĩ ya mũthenya wa 10 mweri ũcio, na kwoguo arĩ na wiki ng'ima ya kũhũra mbica werũ-inĩ wa Masai Mara. Thabarĩ yao ya mathaa 5 yarĩkĩrĩirie Bahama Sand River Campsite. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Thabatũ nĩ mambĩrĩirie mũthenya wao wa kwĩrorera nyamũ. Maũndũ marĩ o mega o nginya rĩrĩa ngari ya Julie yathũkĩire werũ-inĩ. Kwa mũnyaka mwega nĩ monekanire na magĩteithio nĩ ndereba ũngĩ kwarĩtwa Steve Watson ũrĩa wakururirie ngari ĩyo yao nginya mũkawa-inĩ wa Serena Lodge. Julie na Dr. Glenn matiarĩ na wa gwĩka, na nĩ ũndũ woguo makomire mũkawa-inĩ merĩgĩrĩire gũthondekerwo ngari mũthenya ũyũ ũngĩ wa Kiumia. Dr. Glenn arĩ na mũcemanio wa bata Nairobi mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ ũndũ woguo ndangĩetereire ngari ĩthondekwo amu arĩ acoke Nairobi Kiumia o kĩu. Atigire erĩra Julie atĩ nĩ ekũgũra mbombo ya ngari ĩrĩa yathũkĩte na amũtũmanĩrie kuma Nairobi. Nĩ ahingirie kĩrĩko gĩake na mũthenya ũcio ũngĩ mbombo ĩyo nĩ yakinyirio Serena Lodge Camp kwa njĩra ya ndege nini. Rũcinĩ rwa mũthenya wa kerĩ mweri 6, ngari nĩ yathondekirwo na Julie akĩoerera rũgendo rwake gũcoka harĩa mambĩte hama Sand River Camp. Arĩ kũu nĩ arĩhire marĩhi ma kwa Bahama na agĩkua indo ciao, na kuma hau ndaumire onekanĩte rĩngĩ. Mweri 9, Natasha na Paul arĩa mahete Julie wĩikaro nĩ maharĩirie ndĩa ya kũmugĩra ũhoro atanacoka kwao mũthenya ũyũ ũngĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ manyitirwo nĩ gĩthagathago rĩrĩa agire kũinũka mũthenya ũcio. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mahũrĩirwo thimũ nĩ baba wa Julie akĩenda kũmenya ndege ya mwarĩ wake ya kũratha cigana, na nĩguo amenyithirio atĩ mwarĩ wake ndamenyekaga arĩ na kũ.
Riria thikũ ciathire na mbere gũtekumenyekana kuria Julie ari, ithe nĩaingĩrire ndege-inĩ na agĩkinya bũrũri-inĩ kũrĩ mweri 12. Nĩakomborire ndege 5 ciũrũre rĩera rĩa Masai Mara cigĩcaria mwarĩ na ngari yake. Kũrĩ mũthenya wa 13, ngari ya Julie mũthemba wa Suzuki Jeep nĩyonekanire ĩteanĩirio mũkuru-inĩ. Kahinda-inĩ o kau ithe wa Julie nĩ amenyithirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa werũ ũcio Simon Makala atĩ he matigari monekana marĩ macine. Matigari maya marĩ ihĩndĩ rĩa kanua hamwe na rĩa kũgũrũ. Mũrangĩri wa Riverside Camp arĩ ũmwe wa andũ erĩ a mũico kuona Julie. Ũmwe wa nĩkĩ gĩekĩkire Julie Ann Ward nĩ ũrĩkũ? Nĩtũrore ũthuthuria wa John Ward ũrĩa ekire kahinda-inĩ ka mĩaka 35 ĩrĩa atũrire thĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mwarĩ wake. John Ward ndaumire etĩkĩtie atĩ Julie oragĩirwo harĩa matigari make makorirwo. Harĩ we, wagi wa thakame warĩ kĩonereria kĩega atĩ oragĩirwo kũngĩ atanacoka gũteo na gũcinĩrwo handũ hau. Rĩrĩa mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari athuthuririe matigari ma Julie, augire gĩkuũ kĩu kĩomanĩte na tharĩkĩra ya nyamũ cia mũtitũ. Kuongerera ũguo nĩatarĩirie atĩ matigari ma Julie mahĩte nĩ ũndũ wa kũgũthwo nĩ rũheni. Thutha-inĩ John Ward nĩokire kumenya atĩ riboti ĩno ya uthuthuria wa mwĩrĩ yarĩ njenjanie na ĩrĩa yarĩ ya ma kuma kũrĩ ndagĩtarĩ. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari agĩtarĩria atĩ acenjanĩtie riboti ĩyo amu ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa mbere ndiaharĩrĩirio ũrĩa yagĩrĩire. Kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, athuthuria nĩ matarĩirie atĩ harĩ na ũhotekeku Julie nĩ kwĩyoraga eyũragire. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya, John Ward nĩekire ũthuthuria mwerũ wa mwĩrĩ akĩhũthĩra mũthuthuria kuma bũrũri wao wa Ngeretha. Ũthuthuria ũyũ mwerũ waugire hatarĩ nganja Julie nĩ kũragwo oragĩtwo. Riboti ĩno yatarĩirie atĩ Julie atinĩtio mũtwe wake kuma na thutha, agatinangio na rũhiũ rũnore na gũcoka gũcinwo na maguta ma betũrũ. Na ũguo nĩguo thutha wa makĩria ma mwaka mũgima, thirikari ya Kenya yetĩkanĩirie na ndereti ya atĩ Julie nĩ kũragwo oragirwo na ĩgĩathana cira ũcio ũteanĩrio. Mwĩhoko wa mũico harĩ John Ward warĩ kũhũthĩra borithi cia Scotland Yard. Borithi ici nĩ ciahotire gũtuĩria na kũrogota njuĩrĩ cia mũtwe cia Julie nyũmba-inĩ imwe cia aruti a wĩra a mũgũnda ũcio. Ũndũ ũyũ watũmire aruti a wĩra erĩ arĩa marĩ wĩra-inĩ mũthenya ũrĩa Julie oragirwo gũikio ngono. Peter Kipin na John Magiroi marũgamire mbere ya jaji Mugaa wa 1992. Wara wao wa gwĩthondekera signature ya Julie kĩhingo-inĩ kĩa Riverside Camp nĩ wombũkire na ũkiumbũra ndereti ya atĩ ona no kũhotekekane Julie auma Serena Lodge Camp ona ndaumire akinyĩte Riverside Camp. Mekĩte ũũ nĩkĩ? Ona maya mamenyekana, igoti kũrĩ mweri wa Gathano nĩrĩa mehereirie thitango rĩgĩtarĩria atĩ wĩira ũcio ndwarĩ mũiganu. John Ward etĩkĩtie arũme aya makuithagio mũrigo ũtarĩ wao. Nĩahotete gũkinyĩrwo nĩ mũhuhu atĩ cira ũyũ warĩ mũthako kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ka wathani wa bũrũri. Simon Makala, mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda wa Masai Mara, arĩ ũmwe wa andũ arĩa marutire wĩira igoti-inĩ amu nĩwe warĩ wa mbere gũtũngana na matigari ma Julie. Arĩ na kahinda karitũ akĩgeria gũtarĩria ũrĩa amenyire harĩa matigari mau marĩ. Uge wake atĩ onire ngoru rĩera-inĩ na agĩcibuata warĩ na kĩriga amu kahinda-inĩ ka thĩ wa ndagĩka 30 kuma atigana na John Ward athiĩte mũigana wa kilomita 11 ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa matigari mau marĩ. Kuongerera ũguo matigari ma Julie matiarĩtwo nĩ nyamũ kana ngoru nĩ ũndũ wa betũrũ ĩrĩa maitĩrĩirio. Ũcio ndwarĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ roho. Asa, Simon Makala nĩoĩ harĩa matigari mau marĩ ona mbere ĩyo. Wa gũthũkia makĩria thutha ũcio, Makala nĩatũmanĩirwo agacemania na mũnene wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri na Makala marĩ merane kĩ hihi. Thutha wa mũcemanio ũcio, Makala nĩatigire wĩra na ndaumire acokete Masai Mara rĩngĩ. Thabarĩ-inĩ ĩmwe yake ya Masai Mara, John Ward nĩekĩkĩirwo nĩ ũndũ wa mwanya mũno.
Nĩ gwathire atĩ mũtumia ũmwe mũtungu nĩ akuhĩrĩirie John Ward na akĩmũnyitithia iratathi atanacoka kũrĩa aumĩte. Iratathi rĩrĩ rĩandĩkĩtwo Jonathan Moi niwe woragire mwarĩ waku. Jonathan Moi ndarĩ ũngĩ tiga kĩmwana kĩrĩa gĩkũrũ kĩa mũtongoria wa bũrũri wa hĩndĩ ĩyo Daniel Arap Moi. John Ward akĩhũthĩra namba ya wĩikaro ĩrĩa yandĩkĩtwo iratathi-inĩ rĩu nĩ ahotire gũcemania na mũtumia ũcio ũrĩa wamũtarĩirie atĩ rĩrĩa athiaga kwenderia nguo atumia a aruti a wĩra a Masai Mara nĩkuo aiguĩrĩire ndeto icio. Ũma wake ũrĩ atĩ andũ a matũũra ma kũu othe nĩ moĩ Jonathan Moi niwe woragĩte Julie. Kũrĩ mwaka wa 1992 mũira ũmwe nĩ eyumĩririe na gũtarĩria atĩ Julie oragithirio thutha wake gwĩkora kĩwanja-inĩ kĩa thiri kĩa itoi cia gĩthirikari. Na nĩ ũndũ wa kwĩyonera kĩwanja gĩkĩ kĩrĩa kĩarĩ hitho-inĩ ya werũ-inĩ ũcio, Jonathan Moi nĩ amwambĩkire mbara na gwathana oragwo. Nginya ũmũthĩ ũyũ thirikari nĩ ĩreganĩte na ndereti ya kĩwanja kĩa hitho werũ-inĩ wa Masai Mara. Makĩria ma mĩaka 10 thutha wa gĩkuũ kĩa Julie Ann Ward, Simon Makala nĩ athitangirwo na ihĩtia rĩa kũmũraga. Ona kũrĩ ũguo, igoti nĩ rĩamũrekereirie rĩgĩtarĩria gũtiarĩ na wĩira mũiganu. Kũrĩ mwaka wa 2009, Mũkenya ũmwe nĩ aingĩrire ndege nginya bũrũri wa Ngeretha. Arĩ kũu nĩ acaririe John Ward arĩ na muoroto wa kũmwĩra ma ya kĩrĩa gĩekĩkire mwana wake. Mũira ũyũ atarĩirie John atĩ mweri 6 mũgaa wa kerĩ mwaka wa 1988, Jonathan Moi na mĩrethi ĩngĩ mĩrata yake matũnganire na Julie Ward akiuma Serena Lodge Camp arũgamĩtie ngari akĩhũra mbica. Jonathan nĩambĩrĩirie mĩario na Julie thutha ũcio akĩmũnyita mĩgwate na kũmũtwara nyũmba-inĩ yake mũgũnda-inĩ ũcio. Ibrahim Choge, mũthuri wa mwarĩ wa nyina na Jonathan ũrĩa waroraga mũciĩ ũcio, nĩ aiguire ngũĩ na agĩthiĩ kũrora nĩkĩĩ kĩarĩ ya kĩngĩ. Ibrahim nĩ agiririo kũingĩra nyũmba-inĩ ya Jonathan nĩ thigari, no nĩ aiguaga mbu cia mũirĩtu. Thĩinĩ Jonathan nĩ ahũrire Julie mbara ya gĩthigithanio na gũcoka kũmũnyita kĩa hinya. Arĩkia nĩ ahũthĩrire moko make gũita Julie na gũtigĩrĩra atĩ nĩ aikia thari ciake cia mũico. Nĩetire thigari ciake na agĩciatha cioe mwĩrĩ wa Julie na citigĩrĩre nĩ ciamenya wa gwĩka naguo. Ibrahim Choge nĩ atiganĩirie wĩra wake wa kũroraga mũciĩ ũcio thutha wa gĩko kĩu. Mũira ũyũ ahotete kũigua ũhoro ũyũ mũthenya ũmwe rĩrĩa aiguire Ibrahim agĩkania Jonathan atĩ no akamũmbũrania hoka nĩ kĩrĩa ekire mũirĩtu kũrĩa Mara. Ibrahim akwĩrĩire mũtino-inĩ wa ngari atanaumbũrĩra thĩ thiri ĩno. Ona kũrĩ ũguo andũ ake metĩkĩtie nĩ kũragwo oragirwo. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanagia atĩ nĩ arĩ na ironda njũru citarĩ cia mũtino ũcio wa ngari. John Ward etĩkĩtie gĩkuũ kĩa Ibrahim gĩacũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ arĩ mũira wa gĩko kĩrĩa Jonathan ekire. Jonathan Moi akuire kumana na mũrimũ wa kansa ya rwariũngũ mwaka wa 2019. John Ward nĩ athire kũhurũka gĩkuũ-inĩ kũrĩ mweri 7 wa Gathathanwa mwaka wa 2023, wiki 2 tu thutha wa maitũ wa Julie, Janet Ward, onake kũhurũka. Ĩrarĩ mĩaka 35 macaragĩria mwarĩ wao kĩhoto. Ariũ a nyina na Julie, Bob na Tim Ward makĩhĩta gũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa baba wao wa kĩrĩa kĩarĩire Julie Ann Ward. Kuma namba 1 nginya 10, hihi ũngĩhe mũbango wa thirikari wa kũigĩrĩra mĩrũthi na rũheni njũragano ya Julie Ann Ward namba ĩrĩkũ? Tatiga wanyandĩkĩra ndũmĩrĩri-inĩ. Na angĩkorwo rũgano rũrũ nĩ rwa gũcanjamũra, ta wĩrorere ona rũrũ rwa airĩtu erĩ arĩa morire o ũguo bũrũri-inĩ wa Panama. Na o ta ũrĩa ngwĩraga kaingĩ, nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, wĩrore.